Rufus Kenyatta rĩ. Rufus Kenyatta. Yes. Ehe. Ananagie mũnini Rava Boy. Ti Lava Boy. Ndore mamwĩtaga Rava Boy rĩ. Ĩ. Matimũĩ rĩu. Ĩ. Yes. Nĩ andũ mamũmenyete gatene. Yes. Ehe. Rĩu Rava Boy rĩ. Mr. Kenyatta rĩ. Ĩ. Nĩ arega kũingĩra into hot soup. Ĩ thubu mũhiũ. Ĩ. Yes. Ehe. Na nĩ harĩa waigua mwimba wa kufanya nini? Wa kujidunga. Haunaga ushungu. Ĩ. Ingawaje unao. Ĩ. Nĩ ũgwati wa gwĩtwarĩrĩria. Ni kinyanyo tu nikivuruta vile kinajipelekaga wapi? Tawa-inĩ. Tawa-inĩ. Gĩkahĩa. Yes. Ĩ. Kenyatta arekire atĩrĩrĩ. Mũrũwe rĩ, is a senior person in an insurance company, one of the reputable ones. Yes. Ĩ. Na nĩ akiumagarangaga. Ehe. Nĩ erĩga gũthiĩ Norway. Ĩ. Kwenda athiaga China. Ehe. It's a multinational company. Ĩ. Rĩu nĩ arakĩmũkĩire na thimũ mũthemba wa smartphone. Yes. Arona agũrĩre ithe gathimũ. Arokire na igĩrĩ ya ithe na nyina. Oh. Yes. Ah, nĩ wega gũkĩmaiganania. Aramatuma S20. Eh? Samsung Galaxy S20. Ehe. Ndinauga S6. S20. Arakĩmahe disclaimer thimũ ĩyo marore wega Ĩ. tondũ gĩcicio kiuma ngiri 40 kĩngĩkua. Gĩcicio gĩtheri. Yes. Ĩ. Kenyatta rĩ, Ĩ. nĩ ũndũ wa his good old lover boy days rĩ, hau nĩho thĩna ũrokĩire. Ehe. Rĩu nĩ agĩa mũtambo. Ndio. Ĩ. Arakĩra mũrũwe atĩrĩrĩ, Ĩ. nyamũ ici ciĩtagwo WhatsApp rĩ Ĩ. na Facebook rĩ, Ĩ. thondekera Nĩ ũkũnyingĩria kuo. nyingĩrio nani nĩ hĩtũkagwo nĩ maũndũ gũkũ. Ĩ. Njiguaga kanitha twerwo ũhoro ũcio nĩ ũratangathĩtwo WhatsApp na Facebook. Ĩ. Niĩ ngakorwo ito Itoĩ. arakĩhingũrĩrwo profile no it's right there Ĩ. thimũ-inĩ. Ehe. Arekĩrĩrwo profile picture yake, mbica ya kĩrengo. Ĩ. 1988. Ahũrĩtwo akĩhĩtithio mũthuri wa kanitha. Ĩ. Ĩno nĩ njega nĩ mũndũ ũnjũĩ rĩ. Ĩ. Ĩno amĩona nĩ akũmenya nĩ Kenyatta. Nĩ akũmenya nĩ Kenyatta mwenyewe. Thank you. Ah, yes. Rĩu haha nĩho ndĩaragia na andũ. Ĩ. Oh, haiya. Ndĩna arata tayari. Ero ĩni ũkĩra andũ 10 rĩu. Kenyatta nĩ oĩkaine. Kenyatta ya ngumo ndagĩka icio andũ 10. Ona korwo nĩ gũcokanĩria andũ ndagĩka icio. Thimũ nĩ ciahũthirie maũndũ. Nĩ ciahũthirie maũndũ. Ĩ. Rĩu Kenyatta rĩ, Ĩ. mũtumia naye akoretwo agĩ complain mũno Ehe. nĩ atuĩkĩte preoccupied Ehe. na thimũ. Aingĩra mũciĩ aikarĩra gĩtĩ no thimũ. Aratinda hau Ĩ. akĩrora mbica cia andũ Ĩ. akoria mũtumia atĩrĩrĩ, Ĩ. ũkarĩ karo wa nyina wa ciri kakĩnenehire atĩa? Aikaranga mũtumia riko wa maiko wa maiko yo haiya kaĩ wachira andĩkirwo gwa kondaki. Ĩ. Akĩrwa caka kwa njohi ĩni ndakĩona Facebook. Ĩ. Rĩu thĩna ũrokire rĩrĩ, Ĩ. The bug in him ya ũrava boy Ĩ. ĩrarahũka. Ehe. Ĩ. Acoke mwanake. Arona rendi Ĩ. ĩ gatagatĩ-inĩ ka rendi na nyakĩnyua. Ĩ. Ĩ. Arora nga mbica yake rĩ. Ĩ. So nĩ arathikagĩrĩria oro ũguo nĩ tũguka twake rĩ. Ĩ. Nĩ tũguka tũtũ tũkũrakũrũ. Ĩ. Maraigua akiuga haiya hahe Mombatha. Haha nĩ akĩra nĩ view point. Nĩ view point. Rĩu ndangĩkorwo e mũrũme. Mũnyitanĩre ũcio rĩ. Bana nĩ maraihanĩre na no we ũyũ. Ayayaya. Arakiuga tondũ nĩ aiguaga nĩ gũchata naguo rĩ. Ĩ. Amũchati. Ehe. Yes. Rĩu rendi ĩno. Yes. Ĩ. No rĩu Kenyatta and his social media illiteracy rĩ. Ĩ. Ndanathiĩ inbox. Ehe. Ĩ. Aramũchatĩire comment-inĩ. Mwandandanda umeumbwa fyema. Yetu rĩ, the lady rĩ, arakiuga asante sana. Huyu ni Kenyati. Naitwa Kenyati, niko na rori mbili. Mũirĩtu nake aramwengage, you know, for fun. Ah, I see. Ah, ndio. Na siko mzee hivyo unaniona. Eh, Kenyatta ndagĩtuĩkire excited mũno kuona nĩ araengagwo. Yes. Mũtumia nake nĩ aracokia. Ndio. Ehe. Na kuaga na mafikirio ya kuoa mbimbi wa pili. Na vile nimekuona upendo umenibumbunjika. Nji wewe. Kenyatta nake. Mũirĩtu nake rĩ, Ĩĩ. rĩu nĩ akĩona mbabas wa kuengage. Ĩĩ. Athiĩ na mbere kũmwengage. Ĩĩ. Mambo ya wanaume mimi sitakangi. Kwani walikukosea mamangu? Maitu. Ĩĩ. Kale kiro usitake kujua. Ĩĩ. Mimi si wao. Nitakulipua na mapenzi kileo. Nitakuliwaza na kiss moto moto hadi usinzie. Ĩĩ. Kenyatta no araingĩra riko. Ehe. Arathiĩ atwarĩrĩirie Ririkane komenti-inĩ tin box. kĩng'ang'a-inĩ. Ĩĩ. Hata huyu mbimbi ni naye, niko naye sambambu ya watoto. Arĩ o comment-inĩ. Ĩĩ. Mũirĩtu nake nũ? Ĩĩ. Haya emoji. Hiyo ni kumaanisha umefurahi. Ũcio aigĩrĩra riko ta thaburi. Arahũrĩrwo arahũrĩrwo nĩ one of the nephews. Ĩĩ. Babai, Ũĩ. uma Facebook biũ. Nĩkĩ? Ngiume nĩkĩ? Maũndũ mau ũrandĩkĩra mũhiki ũcio ũronwo nĩ andũ othe Kenya na Atĩ? mũrĩmo. Atĩ Nĩ ũronwo maũndũ mau ũrandĩkĩra mũirĩtu ũcio Kũ? mabute mothe. Kinyatiri. Hau. Haya. Mũriũ. Nduna njĩra harĩa ibutagĩrwo. No ũrona? Ngai. Ii. Maitũguo no one. Ngai. No ũbutĩre mwena waku. Aca. Ngai. Rĩu no ũndũmire. Aracoka harĩ mũirĩtu ĩrauga Ĩĩ. nisamee mamangu huo Mũirĩtu nake acokie na emoji. amarĩkĩra sawa mbaba. Kenyatta. Ũhoro ũcio rĩ Ĩĩ. ndwĩkinyĩire mũkai Ĩĩ. No nĩ arahe andũ a itũra maroboti. Ĩĩ. Mũthuri we arorwo Ĩĩ. tondũ ena kamako. He coku ĩramũnyitire. He kĩmako gĩtarĩ gĩa kawaida. Ĩĩ. Rĩu nĩ athuri matikĩaragia mũno. Ĩĩ. Hihi nĩ mathirĩ maramũtindĩka. Mũririkane mũno Kĩnyatĩ wa niĩ aratũmanire the nephew Ĩĩ. fair Ĩĩ. oke mũciĩ abute na eherie nyamũ icio biũ. Ndutĩra Facebook icio. Ngoma rĩ, tũtegane maũndũ ma kĩrĩu. Mũndũ anyenda nĩ ahũrĩre. Thaa 8:39. Mathaa.